Ngatho mũrori wa ino rũtĩrĩ tũcoke thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ haha tuna ndagĩka ithano rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Wakiri Mũcangi, watho ũyũ nĩ ũrabatara rĩu tũikare thĩ, tũngĩgagĩeterera rĩngĩ mbunge hihi ĩikare thĩ yũke na watho detailed about nĩkĩĩ tũratuire, nĩ atĩa mũgambi araugire, consequences cia judgment ĩno ĩrarutirwo, tondũ tuge rĩu for as long as nĩ kwĩrwo kwĩyũraga mũndũ kuohwo nĩ unconstitutional, nĩ mũgarũ na kĩhoto kĩa mũndũ, koguo mũndũ ũcio atigwo atwarwo rehab. He maũndũ maingĩ mũno ta ũguo araigua Mwangi akiuga na mũndũ ũgwĩtwo Franco akiuga consequences iria cigũka na watho ũyũ. Nĩ tũrabatara gũikara thĩ ta mawakiri na arĩa ona mbunge arĩa magĩthondekaga watho na maũndũ ta macio, tũrore watho ũyũ na njĩra ndikĩru nĩ ũndũ wa consequences iria cigũka cia andũ kuga ona ingĩenda kwĩyũraga rĩu thaa ici ndiĩ na kĩndũ kĩrandũgamia. Hau tene kũrarĩ na kaguoya kidogo, rĩu hatirĩ. Nĩ mũndũ ũcio wa kũrũgama 74 augage njoke mũkamwĩra we abotige. Nĩ mbuga atĩrĩrĩ, ũguo watho ũcio ũracenjirie nĩ kwakora kwĩna thĩna mũnene mũno raumĩrire vo, tondũ watho ũtũmaga mũndũ ĩkoraga ĩtũmaga ina deter mũndũ gwĩka mavitia makĩria. Ũguo arauga yes, tarĩu ngavanga watho netĩkĩra mũndũ eũrage, mũndũ avange mũndũ no sangari aringithie kwĩ ngari ĩngĩ, nona the repercussion. I think watho ũcio judgment ĩyo nĩ mbega, tondũ arĩa mara benefit, arĩa mena arĩa arwaru mentally nĩ makũ-benefit, lakini arĩa marenda commit offenses rĩngĩ mũndũ arenda kora kenda gwĩka kĩndũ kĩnene ĩrĩa gwĩkĩka akora moyo agũkenera commit suicide. I think wathondekana ũrorwe in general terms aketha beneficiaries a ruling ĩyo mavota ku-benefit na arĩa commit suicide maki-affect arĩa angĩ matikwenda gũkotwo, kuga mũndũ akathia koraga ciana ciake which is murder, makore makwambĩtwo ũndũ bado nĩ makũ-suffer tondũ wa mavĩtia mau mekĩte. Akorwo enda kwĩyũraga wĩyũrage wawenga kĩndũ akorwo nayo effect ya kuumiza acio engĩ ũguo ningiuga. Yes. Wakiri Jane, watuĩka watho watuo watho nĩ ũndũ wa kesi ĩrĩa ĩrapresentĩtwo mbere ya jaji na wa ehutia watho ũrĩa wothe ũrarĩ ho mbere na gwatuĩka rĩu ĩno nĩ unconstitutional gũkorwo ũkĩoha mũndũ. Nĩtwatarĩrio wega kũrĩ andũ megũ-cause maũndũ mangĩ hau gatagatĩ. Tarĩu mũndũ ũcio ũrathiĩ kwĩgũthithia ngari, hena ngari ĩyo wegũthithia, hena ndereba ũrĩa uma na ngari ĩyo wegũthithia, kũngĩkamenyeka nĩ suicide we ũrageragia gũ-commit, ndereba ũyũ arĩ thĩna-inĩ tondũ harĩ na watho wa barabara wa traffic, ngari yake nĩ yathũkire nĩ hamba ĩthondekwo. Nĩkĩĩ gĩatũma twehutie mũndũ kwĩyũraga nĩ mũgarũ na watho, na angĩrathire ona njĩra ĩyo aratwaragwo, nĩgetha tũtofautishe andũ arĩa mararĩ ega na arĩa mararĩ ũru, nĩ ekũmenyerwo kuwĩra thĩna wa meciria na atwarwo rehab, nĩgetha ũrĩa nake nĩ ũkora nĩ waganu agatigwo kũu aheo mũhera nĩ watho. Nĩ gũkoragwo na indo ciĩtagwo investigations, na hingo ciothe rũhonge rwa borithi tondũ ruo rũgĩkaga investigation nĩ mathiaga makarora circumstance ĩrĩa yatũma okorwo nĩ kĩũndũ kĩaimĩra kĩhappen. Koguo mũndũ ũcio ũrendaga kwĩyũraga no kũmenyeke onake arendaga kwĩyũraga kũringana na investigation iria cigũkorwo cigĩkwo nĩ borithi, na hihi ona nĩkĩo wĩiguaga ona mũndũ anyitwo ona atwarwo igoti-inĩ ambaga akerwo atwarwo thibitarĩ oneka nĩ aroneka arigicanĩte meciria. Koguo investigation no mũhaka, nĩkĩo twĩna branches icio nyingĩ cia gwĩka maũndũ macio ma kũrehithia ihoto cia mũndũ nĩgetha cituĩke cia gũkinyĩrĩka. Ũguo nĩguo ingiuga. Okay, kĩũria gĩaku mũno na ihenya nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Hamarĩtwo njĩtwo Mũhoro wa Kĩirũ. Wakiri nĩ uga atĩrĩrĩ, gwacokwo mbunge rĩ magĩthondeka watho rĩ marore kana mũndũ nĩ kũrwara arwarĩte nĩgetha eyũrage kana mũndũ nĩ gũkũra. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ndĩ andũ anini, mũndũ mũnini angĩigua nĩenda kũruta muoyo rĩ, we nĩ mũkũmũthondekera watho nĩgetha angĩigua nĩ anoga rĩ, ũguo twathondekera andũ akũrũ na arwaru rĩ, onake tũkĩmũthondekere watho wake. Thank you. Haya, Wakiri Mũcangi, gĩkĩ nĩ ũkugĩte andũ mathondekerwo watho kũndũ mũndũ aigua nĩ akũra na igua nĩ arĩte indo ciake we agakinya mũico, aigua rĩu nĩ anogire mũndũ mwĩthĩ. Niĩ ngĩikara andũ njiguo na niĩ hau ndakinya mĩaka ĩyo yakwa 40 30 nĩ ndĩte indo ciakwa ngaigania, rĩu onaniĩ thondekerai watho thiĩ. Twacenjia consequences cia watho ũyũ mwerũ twarehe igũkorwo irĩ irĩkũ?
nä mbuga atä rä tiga nambe njoke kä å ra gä ake aguo akireta å cio watho wa kwä å raga wa kå ra USA kwä na andå mathiä te kuga na må ndå emwe nä endekana yå rage proposal ĩkĩregwa. I think such a proposal ndũngĩthĩ kũraga na mĩaka kĩbaũ thĩ na wĩna mĩaka 120 110 ona mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo ũkĩrega na ũkoragwo ũkĩria tũgakorwo breathing problems una struggle nĩguo ũra struggle na health yaku bado nĩ akarĩo na nĩguo wonire magĩtĩkĩria. I think mũndũ arĩ na kĩbaũ gũtirĩ mũndũ angĩtĩkĩria mũndũ ũcio yũrage. Ũguo nĩguo nĩngĩcokia. No matter kuna consideration mekaga most of them ni health. Tarĩu kathia ĩyo ya Kenya ĩrĩa mental health. Wathiĩ USA nĩ marimũ ta chronic diseases without treatment. Wathiĩ states ingĩ nĩ old age ĩrĩa na we mwenyewe ndũngĩvota kuma ava wĩtware ta varĩa. Na nĩ ũkoraga kũndũ kwĩna advanced technology na ũkoraga nĩkĩo mũthuri wa mĩaka 120 arathiĩ na magũrũ make. Tondũ no ũke na tondũ wa mathĩna mamwe mokaga convince andũ aya airũ ma mĩrimũ kũmonitor nĩ vinya mũno ũkĩrĩ mĩaka ĩyo. O nginya 120 rĩu ũrarĩa kabici cia tũhũ. Nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV. Ndereti ĩno nĩ ndaya na ĩna maũndũ maingĩ na ngwĩraga niĩ nĩ nyendaga kũrora mawatho na njĩra ciothe. Watho watuo ũramaanisha atĩa kũrĩ ithuĩ ta Mũkenya? Kĩhoto gitũ kĩrĩ ha? Watho ũyũ tũkũtaũkwo na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũmenye kuma haha gũthiĩ na mbere mwerekera nĩ ũrĩkũ? Maũndũ marĩa megũtũkora thĩinĩ wa society tondũ harĩ na watho ũraugĩte ũũ ũracenjio ũtarĩ kũrorwo na njĩra ndikĩru ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ na maumĩrĩra maguo megũkorwo mahana atĩa. Na nĩkĩo tũragia ciũria ici na tũgakũhe kanya onawe mũrori wa Inooro TV gũkorwo ũkĩũria ciũria ici na nĩgetha ũtaũkwo. Ũgĩikara ũguo onawe ũkauga kũrĩ mũũgĩ nĩ tondũ mũũgĩ nĩ mũtare. Tũtigĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Kĩara wa Mwangi, raria thayũ tuonane kiumia gĩkĩ.